nari ngai mibango yake yo kinya na iguru yaku akora nani ndire-ini ine ngai ndiye gutopia arafu arore one uyu uri atigitie kanitha igana we no uragia mibango ya ngai kana ngai uragia mibango yaku Mungu anaona huyu jamani amempagia vizuri sana. Kaja kupakia mibango miega. Muthenya umwe tukaigua uratemeirwo kwene. Atarakorirwo kwene. Mwene muciara mutema munyiginyigi. Riu ndijuka nja. Ungikorwo kwene kindu raithi gutemeka ni munyiginyigi. Riu niki tukajia haha gugwetera Simon Kibe wathe. Tikwire. Tuikara wega weterere mibango yake yikija na iguru ryaku. No soko twana ndore mare iga ningi wega ona guteithĩtie gweterera kuni kuri andu mateithagia mundu gweterera mibango ya Ngai karabu. Ceraga na ndore maguteithagia gweterera mibango ĩyo tondu kuri andu ngitwarana nao makũrute gweterera mibango-inĩ ĩyo. Nĩ kwaja thikũ ici pastor Kiongo ndiracagũra arata mũno. Ndiracagũra arata muno tondu arata aingĩ matirenda ũkinyanĩre mũbango-inĩ ũcio wa Ngai. Praise the name of the Lord. Arenda muikare tao mufuatane nao uhakorwo giko tao usongihe tao makwerekeire gacira-inĩ kaagwa kwa gweterera cirano cia Ngai tondu angĩkorwo Isaia nĩ arauga mĩbango ĩyo yaku ndwamĩcenjire igũrũ rĩakwa ũguo nake nĩeigire wega nĩgetha mũbango ũmũkorerere. Are we together? Nĩgetha mũbango ũcio ũmũkorerere agĩe na mũthenya wa kũrũria na mũthenya wa gũcokia ngatho. Kuma ũmũthĩ ceraga na andũ maragũteithia gweterera ciĩranĩro cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Aragia na andũ arĩa maragũteithia gweterera mibango ya Ngai. Imagine niĩ ndĩ mũtungatĩri handũ ha njĩre na pastor Mwangi Zakayo kana pastor Kiongo andũ arĩa marahe gĩtũmi gĩa gweterera mibango ya Ngai ĩngoniĩ njerage na arethi. Are we together? Tondu tangĩcenjia andũ nĩo magũcenjagia. Riu no nginya njere na andu ndiramenya aya karaini karia turagera ri ni gakunjetereria mibango yao ya Ngai. Taru ni nyenda gwatuka bishop. Na tondu nigera gutuka bishop nigetha nawe mathini uke twikere bread. Ithe to nginya njere na andu aria mangingeria gacira kau nginya ngakinya hau. Gutire murefio ni hago muthigi. Ndebotha ni rakwanza break. Atenegera muthigi ucio nginya gabe. Murevyo na yago muthigi ndio na yago murevyo mutaratara-inĩ wa kweterera na kiria utangineo gitiri raini-inĩ ya maundu maria wetereire. Praise the name of the Lord. Tukorage mundu kirabu na muthigi we negereire maundu macio matiri ugoci wa kindu kiu kirerwo anengerwo we wetereire cera na andu metereire tawe. Are you together? Ndio wasema na atumia ile alitu atumia ile mena hiyo ukimathikiriria makiaria maragia story njega muno tondu they are expecting no mukicera na hiyo no mwendari story cio ni ngurani. We together andu acio ri story ciao igitwarana tondu uyu netereire uyu ndetereire na mundu wetagirira niwe umagiriria ruo rwa gweterera. There are some people who do not carry pain tondu hatire kindu metereire. Ona biashara-inĩ kuhana ũguo damu kwĩ andũ matarĩ ruo rwa gweterera. Mũtumia ũrenda gũciara nĩetagĩrĩra tondu gweterera nĩ kũrĩ thogora. Amen. Gweterera nĩ kũrĩ taruo mũthĩ Anita yuma launching yake na the same Anita gwĩkũndũ na thiaka igwo kũina kikana tũranyitana gwĩkũndũ thiaga taruo mũthenya ũrĩa nĩndendagia CD he kũndũ ndathiaga kahũra seti ũguo ma ndĩrenda ina karĩmbo getagwo Jehova ndathima yaramĩria mĩhaka ningĩ ũtũme rĩu ma MC rĩu ti marĩa makĩrĩ top Asa James na wadaro itu ndio lugha ya tio makiri top ndio twarora go kaigwa wega kai ule ni MC wa Nairobi
riu gathi haria uhurite senti beterire kana ni urina hario kuonaga ni ukinyerera uguo ri hario kuonaga ni horeire ri ukona hiti cia guka ukona hiti ya igiro ukamenya mweke wakwa ni wakundera ni njaina no mweke wakwa ona hakiri ciaku yakwira ati ingihewa kaburaimo ndio kinya kata ni ukuna yani tena CD gakura tidago wali kagatriri ni tara kwa bado kinya rwimbo kadeka tathima by Ruben karatathi gaku nĩ karoneka arabu rĩ tondũ mũndũ amenyaga kĩratathi kĩrĩa andĩkĩire rĩ nĩ mũndũ amenyaga mũndũ amenyaga asa James manyitaga maratathi ũũ kwaja Satan nyimĩtwo nyĩmbo mũno mena Jeremy nĩo marĩ hiti rĩu ithe matenyitaga maratathi ũguo marĩa mwandĩkĩte na gĩaku nĩ ũramenya kĩratathi ũrĩa ũgũtinĩtie Uragicuthĩrio kĩratathi gĩaku aya ikarakarĩte hĩndĩ ũtigwo arania hiti ona arani nĩaingĩra kwenda kwenda agatũngwo gũtũngwo kwĩ wika nĩ gwakwĩra ndũraina watamio wekagwo na pale kweherio gĩtĩ ũkamenya weherio no kĩratathi gĩaku gĩacokacoka ikarakarĩte ũhoro ici aingira usirwaji no kwa Ngai mataka gwika atia uka ukorwo wakinyĩrĩrwo ukaja kũrora maratathi rĩu he handũ hakinyaga rĩu aini meara taitĩgĩrĩ ũguo hitire ona maratathi makaiywo rĩu araoparĩte na maratathi gũgĩũkire mĩgongo matindo ũmenye mũndũ athiaga DJ Dolph akamwe nekera CD nekera CD yo ukorio iriku hau ukanayo nyingĩ tondũ mũrĩki ũthure mũndũ ekago akora nginya ndĩrĩ wandĩkĩte namba iyo ũkahiũka nayo uma ũcenjani ũcio ũkarũgama ukarumano na ngoro ugacoka we mwene ukerogota alafu cendandu ciarĩ njũru kũimwo kũina alafu kumarĩ nĩ kamũigũrũka mũndũ igũrũka kamũigũrũka kau na ndũnaina na ena kamũigũrũko no araigua ũru agĩikũrũka cendandu yarĩ kamũigũrũko rĩu waimwo kũina ũcoka wĩikũrũka kamũigũrũko kau mũndũ igũrũka mũndũ tondũ ũkinyĩte tene nĩgetha aini makĩigua haha mbere nawe wĩkĩatĩa no kũĩ no wega wa Ngai biũ ona wage kũnoticwo at that particular time mũbango wa Ngai wakinya ona tiwe ũgatinda ũkĩra andũ njetai ũgakinyaga makamenya nĩ wakinya. Praise the name of the Lord. Rĩu niĩ nginyire haha ndaigua karango ngane ndona Pastor Ben naingĩra wapi nduru ũreciria ũkaigua wega atĩa tondũ Ngai wa nini ngamũrĩhĩra thikũ iria ciothe mwana nyarirĩka ngacituranĩra na ndĩmũhe nyingĩ ndĩmũkĩrĩrie cia gĩkeno thikũ iria ciarĩirwo thikũ iria ciorire harĩ mũthenya ũgakinya na Ngai no agatũrĩha matukũ marĩa twanona thĩna. Praise the name of the Lord. Matukũ marĩa marĩirwo nĩ ndahi Ngai no agoka wĩka atĩa gũtũrĩha kĩrĩa ũkwenda wĩke ndũkanakue ngoro no ũndũ ũrĩa wĩkaga thiĩ na mbere na kũwĩka ũtegũtigithĩria. Bwana Yesu asifiwe sana. Thiĩ na mbere na gwĩka atĩa mũthenya ũrĩa Ada na Aaron aracaria na ikuru nĩ marĩ kuo ndwarĩ kuo ndokire na matangari na mũkwaju ndokire na ti connection ndari heta tawa mesh wanda kũrĩte mũno ndĩna ikuru ĩno nĩ comedian ya gwitũ tondũ akĩroragia CD kũrĩa ikuru
riu ni andambũrĩte mũno ndiarĩ na connection ona ndiũĩ imagine Naikuru Nothomio ropo Naikuru na ndiũĩ coke mũgetera na connection irĩkũ na niĩ ndarĩ bara ũguo ngĩendia CD na mũkwanjũ wakwa na mathangari hiũkĩte ũguo tata ũcio wanene akĩnjĩra kotoi wa Simon Ben kwĩ Nothoni ngĩmũria ũũ akĩnjĩra oka na kwĩna andũ a Nairobi ũkocaine tondũ nĩ andambũrĩte mũno ngĩngwĩre ona ũngĩregwo nĩ andũ erĩ kana atatũ nĩ harĩ thĩ ĩkoragwo ĩgwetereire ngĩthiĩ githina mũkwanjũ wakwa na matangari makwa ndio nĩ Bishop Pipi Ngure wa MC mena mũgaka ndakinya hau njarĩ ngĩkora mũkũrinũ tegũtinda ngĩgweta akĩngania kũingĩ akĩngania ni na nĩ ndĩrona ngari nĩ ihana na ndĩraigua nĩ andũ a Nairobi mekũgũrũ niĩ ũnganie kũingĩra na nĩho rĩu ndĩrenda andũ acio mamenye niĩ no ndaingĩra kũu tondũ ndarehire thĩna mũno ngĩrebunjwo na kama bwana nĩ arĩ hau njakerĩ na thimũ kila mũndũ cikũrakĩgirio ũrĩa ũgĩkũingĩra nĩkĩ reke mũndũ eke atĩa gũkinya ũguo mandĩrona andũ arĩa nyonaga TV-inĩ no andũ nĩmamenyaga ĩno comment nĩ ya gĩcagi tondũ ndona mũinite ndĩrona ngagega na ndorete mũndũ ũguo ngai ngakĩrona Jemmy Mathiongo nĩ hau ti mũrũrĩ ũũ ndĩrona kĩndũ kĩruta comedian ĩgagete ndĩrũrũkwo na Juliet hĩndĩ ũhurate hĩndĩ iguru kaikona na ndiũwe ithe tikĩrĩrwo kĩndĩ ũkĩrarĩa nĩ imagine comedian ĩgagete na ndĩrĩcoranĩtie ũthiũ na akahaga kagego na ndĩna tũtangari ngĩgega ũguo na niĩ harĩa mandanereirwo maikoragwo niĩ ũngai tondũ hei mũndũ ũyũ ageithanie rĩu andũ a Nairobi nĩ mokaga makona comedian ya gĩcagi makamenya nĩ ya gĩcagi kĩgeitha arĩa ndanereirwo ngĩrĩkia ũguo manjĩraga nĩ kiuĩkaga Naikuru wewe material ya Nairobi no rekĩigua andũ no magũcoce andũ no magũcoce tondũ rĩu manjĩra nĩ material ya Nairobi magĩcoka makĩndiga o nĩ kĩndũ thaa igĩrĩ nĩguo ndarora Simon Ben ngamwĩra tũkĩaigana kanjũrire no ĩyo wa Ngai kaũndũ kau manjĩrire ndagathikĩrĩirie tondũ ndacokire ngĩigua aya manjĩra nĩ wa Nairobi ũguo naniĩ ndĩbatiĩ gũkorwo ndĩ waku tũgĩũka na babasi gũkũ Nairobi no nao rĩ matiatwĩraga atĩ Nairobi ti ta Naikuru nĩ tuoyo nginya nĩ mĩa ũguo nĩ twareka gũtwendia CD ũrĩa tũre tũgĩũka gũkũ gũcuka ũguo nĩ tũĩ Nairobi nĩ ndĩra babasi bata nĩ ũrona KICC na nĩ ũrona na gũkũ tuora tũgũcoka KICC tondũ nĩtũramĩona ngĩona ũrĩa twendia harĩa Nyamakĩma ngira babasi aigua twendia o Nyamakĩma rĩ tũkĩthikĩti-inĩ ya mbunge ithuĩ acio na macindi maitũ thiĩte ũguo nginya mbunge-inĩ twerwo nĩ Jesu tuende ujinga hapa mnasikia Bwana Yesu asifiwe sana no Ngai wega wake warĩ ũmwe mũbango wake warĩ ũyũ ndĩrĩ no nĩendaga kũnjetereria na niĩ ngĩhokeka gweterera-inĩ na ngĩthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ndekaga na ngĩkĩrĩrĩria mũno kaũndũ kau wĩkaga thiĩ na mbere ndũgatige ona kamba wa andũ ndũgatige ona waingatwo nĩ Jesu gate-inĩ ndũgatige mũbango-inĩ wa Ngai ũgagũkorwo ũgĩthiĩ Ngai endaga gũcemania na mũndũ ũrathiĩ mũtumia atangĩokĩrire ambia harĩa Jesu arĩ ndangĩahonire Batimaya batangĩetanire Jesu ndangĩamũiguire kaũndũ kau wĩka thiĩ na mbere na ũgeka kamba wa andũ weka kana gwĩkaga atĩa ũmuonaga atĩa thiĩ na mbere kana gũthiĩ na mbere warumo no atoro ũgathiĩ na mbere wetwo marĩtwa ũgathiĩ na mbere wacambio nĩ ng'ania ũgathiĩ na mbere webeigĩrĩrwo igenyo nĩ buroga aya ũgathiĩ na mbere na mbere githĩ tiguo ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ cai ũrarĩ igũrũ rĩu rĩ ithuĩ cai ndũkĩrĩ thĩ rĩu to mũkĩhagĩrire gacũrũ na tũrokĩraga rũcinĩ ũrokĩra wothiĩte Facebook ũrona we wĩrĩtwo atĩa kana nĩwe wĩ
urokira bothite Facebook kana niwe wiki kana niwe wiho andu aria mageragia gukuhura nigetha rugakinyirwo ni mubango we niwe meheragira magagutiga tondu mubango ti wao ma Are we together? Mubango ti wao ni mubango wako ugasambio thikũ igĩrĩ ithatũ ũhoro ũcio ũgathira nyambu mũkerona karagu mũrarĩ Dubai karagu gathia karĩre nake ta mũtareciria karĩra Dubai anyitĩte gathimũ nĩkĩkwĩrĩre sikwĩte bana rĩu ũmũthĩ-rĩ arabu heo ũndũ mũbatiĩ kũmenya kwĩragwo if you are talking behind my back, know that you are behind me with a reason. Praise the name of the Lord. Know that you are speaking behind me with a reason. Or are in front of you, but if they are speaking behind you, know that they are behind you, and that is enough to know that they are behind you. Na gutire mundu gakugwithia eiguru andu aria mageragia gukugwithia makoragwo thi. Are we together? Thaa ici nigetha ũngũithie no ũgucirie nathĩ no ndũngĩguithia wĩ igũrũ. Andu aria mageragia gukugwithia matikoragwo igũrũ makoragwo thi na mendaga ũcokere kwa yao. Are we together? Gacambia Pastor Ben we ni wega wakwa